welcome back. Gicunji gĩa gatatu ni ndina Dr. Jane Wakahedi ndagikenera na gwithekera tondu atuhe arimwe maundu revelations. Science ya muthenya imwiriro taramenya ente no amenya maiki marigitari ni magitikagira tondu Kikuyu ndi no amwirire muiguage thoni tukiaria kirira. So Dr. Jane Wakahedi tondu nginya miaka yake uhoro cio hapana ni vile iko ilivyo na anaisema kama venye anaifeel. Mtu anakanga for how many days ili ajue ako pregnant ama apate signs? If they mageko maretereire period umuthiri maikare thikũ ithatũ then make a pregnancy test. Yeah. Okay. Hi, kindly if I may ask, nilikuwa in a relationship for 2 years na sikuwa ipata mtoto na sikukuwa natumia family planning na niliolewa na mtoto but sikuwa najua problem, but venye nilitoka kwa huyo kijana I met a guy. Hata hatukumaliza 1 month and I got pregnant. The question is, was I the one who had the problem? Dewe digiuga ne mwanake ucio because it could be the two just couldn't tango. It could be ona mona nagarita rimwe kwa mweri. It could be anything. So I think what I can tell her is she had no problem. So I'm not going to say the man had a problem. No. The way tondu kindu kingi athuri ndonire makiaria hindi twari na urologist hari ni maturago na rimwe ni mamenyaga ena thina but ona hike mwire tu cio akirikana gatatu kama karega kumwira because of women making them have low self esteem. Utidake muone it's your fault, so maybe kauni kaundu kagi tugifati kurora atumia kwaga ku blame. Please help me, if you want a son what can I do? Mundu ekaga ati nigetha gie kairetu also. Thank you. Na rure ne turorio giki kimwe, if you want a son what can I do? Na uyu ungi agagicoka koria mundu ekaga ati nigetha agie kairetu mundu aturagia maru akera baba he kiria ngwendaga. Yeah, that's at least in this country. Aturagia maru. Ndiyo eka ne tukinyete hau in this country. I'm not sure. Tondu ni dire very involved in fertility na IVF. No kundu ta America ri sperm ne irutagwo na ikeheranirio cia kairetu na cia kahii. So ungenda gwika IVF ri ungenda kugia kahii ni ukuheo ya kahii. Ungenda kugia kairetu ni ukuheo ya kairetu. But dikugo horo wa bururi witu I'm not sure kana ni tukinyete hau. Riu mbegu okay. Tondu twathi hau ndiramenya nitukugira so mbegu cikoro cia muthuri waku iseparate cia kahii na cia kairetu heo kirio kwenda. Okay. But goko the main thing ni guturia maru wire muheani kana no akuhe kiria kwenda. I mean kirio kwenda tahana augire korwo wajigwa uhe kahii. Yes. Haya, Wambo niko na swali. Nilizaa November last year but my periods haziishi, shida ni nini? That is wrong. Period mundu ari kugia mwana ri aburindaga ciumia cia mbere piu igire. Then ciumia ingi igire akona kindu yellowish. After 6 weeks for sure ndabati kuona period, ndabati kuona thakame. So ni athia karoro no guko kwe maundu maingi muno na kuu thiini mataramenyeka. Kana hihi kuri indo cia tigirwo nyungu thiini kana hihi kuri undu kuri kironda kiri vagina kana hihi cervix iri na thina. So gutie mundu ugiaga mwana ndabati kura beyond 6 weeks. Na in fact ona 6 weeks ti kura thakame ni kura wiki igire thakame ugacoka ugathie kiundu kia yellow ugacoka ugatiga completely. So ucio ni athia rorwo. Good. After how many days baada ya period kuisha ndio mwanamke ako tena fertile days anaweza pata mimba? John from Kitengela. Mutumia nereke periods. How many days later after the periods can you get pregnant or fertile? It depends on the woman. Na tutitaraga how shall I say? Let me explain it this way. Mutumia onaga period agacoka kona period. In between re itumbe ne riumaga. Itumbe regiuma to muthe mweri 10 riage gutwika fertilized by 24th of this month. 14 days ni akugia period. No kuma haria ambiririe period riria itumbire kauma ndinge kwira. I have no idea. What I can tell you ni ati itumbire kuma riage gutwika fertilized it takes 2 weeks mundu agie period.
so abatie niguo amenye roughly nire itumbĩ riumaga abatie go track period ciganona ta 6 normally wone atiriri nyonaga period rina ngona period rina so haria 14 days before you expect the next period, that's your ovulation time. Okay. Haya mũndũrũme wa mbegũ ĩmwe no aciarithie mbegũ ĩmwe I suppose nĩ testis ĩmwe ti sperm ĩmwe testis ĩmwe waciarithie although gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na testis ĩmwe kana karĩ gũciarwo kana gakahĩ tũrĩ twana twa tũhĩrĩ tũroragwo immediately at testis ciho cierĩ cia kana. The reason being gwĩciria no ciũria-inĩ ici ngugĩte at testis ndĩbatiĩ gũkorwo in body temperature. Rĩu ĩngĩkorwo kĩndũ gĩtagwo undescended testis tondũ testis mũndũ agĩturwo cituragĩrwo na kũrĩa nda cicokaga gũikũrũka na mĩberethi yacio na kũrĩa later on. So no ciage gũikũrũka cierĩ citigwo kũndũ twĩtaga inguinal hernia na kũu thĩinĩ kana no ikũrũke ĩmwe ĩyo ĩngĩ ĩtigwo. So kana gaka he karĩ gũciarwo the first thing pediatrician ekaga koneka atĩ nĩ karahuhia nĩ kũrora atĩ tũball twake twĩho twĩrĩ. Hangĩkorwo hatarĩ then kana kau no nginya ĩngĩkorwo ĩtigĩtwo na kũu thĩinĩ no nginya ĩikũrũkio within 2 years of life, mĩaka ya mbere ĩrĩ ya kana kau gũciarwo for 2 reasons. One nĩ atĩ ĩngĩkĩria 2 years rĩu ndĩgatura sperm nĩ kũrugwo nĩ mwĩrĩ ũndũ ĩtagatuĩka ya gũtura sperm. And the second thing nĩ atĩ testis ĩngĩũrĩra na kũu thĩinĩ, it's one of the commonest reasons testis igĩaga cancer na kũu thĩinĩ. So ndĩtigagwo na kũu no nginya ĩikũrũkio ona angĩkorwo nĩ ninĩte mĩaka 2 no nginya tũmĩikũrũkie no ngorwo tũtigũteithia ũhoro wa gũgagĩa mwana nayo rĩ at least tweherie chance ya cancer. So testis yendaga gũkorwo testicle yendaga gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa testis out. Kũgĩa testis ĩmwe rĩ mũndũ no atue ciana because it makes sperm. Ĩngĩkorwo nĩ ikarĩte wega na kũu tũkugĩte rĩ nĩ gũtura sperm. So yes, for example mũndũ no akikwo no aringwo na testis ĩmwe yure thakame na ĩkue but the other one is alive, so he makes sperm. Okay, good. Hi daktari, mimi nimekuwa nasikia uchungu on my left side. Nikaenda scan nikaambiwa niko na PCOS. It's very painful. How can I go about it? PCOS is not painful. Why was she told it was painful, eh? Yeah. PCOS is polycystic ovarian syndrome. Yeah. Uguo nĩ kuga atĩ itumbĩ rĩrutĩte tũmatumbĩ tũingĩ tũtaratũrĩka. So nĩ gĩtumbĩ kĩimbaga no gĩtimbaga overnight kwoguo ti ũndũ ũngĩkũiguithia ruo unless kĩnenehete gĩga twist then no ĩture, otherwise ti ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ĩratura. So why she was told the pain was because of PCOS ndiũĩ. Na PCOS nĩ tũmaga mũndũ miss periods. So I don't know how to answer that one. But they should nĩ mabatiĩ kũrora rĩngĩ kana nĩ kũimba kĩaimbĩte mũno kĩ PCOS gĩkĩ kana nĩ gũtwist twistĩte gĩkaga kũgĩa blood supply. Otherwise nĩ arorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma aturwo. PCOS usually doesn't pain. Nĩguo rĩu rĩ tũgũgũkora kũ ti ciũria ciathira nĩ mathaa. Ngoragwo Nairobi Hospital, Doctors Plaza, second floor room 211. Mũrorere ciũria ciakinya hau no nĩ cia mũthenya ũmũthĩ na nĩ iria we ũgũtũmĩte kana ũtũtũmagĩra thĩinĩ wa 22488. Ngũririkanie thĩinĩ wa Viusasa reke twĩkĩrĩrwo code hau ũguo nĩgetha ngũririkanie QR code ya gũthiĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ harĩa ũguo. So Viusasa tũgũkorwo tũgĩka atĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa gũscan QR code ũrĩa ndĩrakũria harĩa ũguo na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩscan ũthiĩ thĩinĩ wa Viusasa. No mbere ĩyo ũririkanie atĩ twĩ thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa kĩndũ gĩgũtwo Citizen Digital
ĩrĩa ũthiaga thĩinĩ wa Google Play Store ũgacoka ka download ũkahota gũkorwo atĩ nĩ ũrerwo tabarĩra citũ ciothe ũgakora Inooro FM, Inooro TV, Ramogi, Citizen ciothe nginya podcast ciothe ũgacikora ho na makĩria waciaga hau nginya thĩinĩ wa YouTube na Citizen Digital ũgoka thĩinĩ wa YouView sasa ũgũkora tũgwĩkĩrĩire show ciothe tabarĩra ciothe nĩ ũgũcikora hau we wĩra waku no kwĩrorera na ũgathoma ũririkane ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ũguo ndikariganĩrwo gũkũririkania ũtongo ũndũ ũgũrĩkaga wĩnaguo ũgacokeria Mwathani ngatho. Bye bye, God bless.